kumeire gavana wa kuria Kericho gwitwo Eric Mutai na kwatuika muthenya wa iro ni arekinyitie mbere ya Senate thiini wa igeria ria keri ria kumuhagura mundu gwitwo Mutai ni arakorirwo akiuga ona ni ngwenda kwaria thutha gutuika ati ona ndereti ria yekiritwo ya kumuhagura ndiakorirwo igikinyia gicunji kia 2/3 kuringana na uria watho wathanite. Mutai ni arateanirie maundu maria akoretwo eritwekite na arera Senate ati ni mubango wikuo tu wa kumuruta. Ripoti iria gwata kuratuika ati ni akorirwo agikuruhana na mbeca iria ciahuthikire na njira iria itagireire ni imwe cia maundu maria matumite ekore igeri-ini ria kurutururwo. Ni araugire atiriri ndenda kuonania wiru na kana gitumi kiria kiratuma County Assembly ya kuria Kericho igeria gutuika ni kuhagura ni tondu mwaka muthiru ni kwari na igeria ringi na aratariria kauga atiriri nie ni kwari uhoro wa mbeca iria ciari cia andu aria monete mutino kuria Rodiani iria gutuikaga ati ni mahuthirire na njira iria itagirire na kauga ati cira ucio no aretwo guku last year no ni ona diari thiini wa committee iria yaroraga mbeca icio no arathire na arauga ati ni kuri andu mararwira muno nigetha tuike ati we ndana tuika governor ni tondu ta mundu gwitwo speaker wa county ya kuria mwena wa Kericho ni arenda agaturwa kau no ni kuratuika kuringana na wakiri wa MCA aya ni aratarire na arauga ati ena bad behavior na kuratuika mutugo wake mururi niguo tumite hihi akorwo agikinya thikiriria mamwe ma maundu maria akoretwo akuruhanitio namo uhoro wa uhuthiri muru wa mbeca cia kuria county ya Kericho uhoro wa gutuika ati ni mahenanagia magathondeka marihi ma maheni maido ona kana motungata maria county yo yaheo kuratuika kuri January na July 2025 governor ni akorirwo agituika ni agararire watho na agiteithiriria gutuika ati marihi maria ma maheni ni marihwo county ni yathire hathara ya ciringi milioni 85 turuma mugwanja ni tondu wa wira gwatuikite ni wekitwo no ndweki abai mutigae na maya mangiathikiririe tathikiririai ati kuria mwena wa Kericho ri thota iria ngukwiraga nini ri ni maguraga thota ya mililita 300 ni karia kanini tiga kimadias ni karia kanini ciringi 500 na kauma ciringi 50 na ni kuri na tisio ni iria ciokaga ciohetwo cire 10 gabagiti-ini kamwe magatuika ati macigurite 2,750 na ni nyamu yuma ciringi 405 hau na ugatuika ni kuri ka tauro ga kwihura moko kaguritwo 3,600 we shesheni hakuhe nawe.